Octane ri maguta beturu nigetha itwo beturu cai nigetha witwo cai ri ni tondu wina iria na majani na mai wanyita ucio niguo cai ucuru nigetha witwo ucuru ri wina mutu na cai ni mutu na mai ivetiguo nigetha ngima umite ngima ri na mutu na mai riu ri gitumi kia beturu witwo beturu na ni liquid ta mai ri ni undu wa octane yo. It is simply because of that. Beturu ko tukatithio na kidaki beturu nditukanagio na kindu wona ya mainwo ri yauma ikurudio iro ri riu ni guthithiaga ikirutanagio indo icio ciothe yumaga irima riri rimwe haria thi biu ikaumira kindu gigwitwo ta ni orami igoko uguo karuta uiro ukamba togo ukaruta kindu gigwitwo dithuru ugoko uguo karuta maguta ma tawa ukamba bata iguru depending with the evaporation level ya kindu riu ri yakinya haha kindu gigwitwo dithuru ri ikambata maguta ma tawa haha iguru wayo ri ikaumira maguta mathirire guku bururi wa Kenya metagwo regular iguru wayo ri ikaumira maguta ma tunyua metagwo super kana premium na ni motoritaga gasoline twamba bata hau iguru ri tugakora maguta ma ndege twamba bata hale iguru biu ri tugakora gasi. It is just the same process of evaporating. Maguta makoma ma ndege mekoma makeri maguta ma ndege ni mahutha huthu gukira magari if I'm not wrong. Very expert. Now octane ni ndui octane level cia maguta maria mega muno thiini wa bururi uyu ri magirire guka 92 na wele wigwa gegitwo V power ri yuke 93 wathima na kamashini kam na wanyita hindi ria wale mu ni kuiga maguta wega ri octane ithiaga thi niwe no ronire githimo ikoneka iri 86 hado ha 92 maguta ma tawa ri gutie mundu tindanagira na octane yamo nere, but the octane is between 20 and 50 20 and 50 dithuru nayo ri onenge kona octane ya 40 ndingi maka no ekuhia now gitumi kiria kingituma utete muno wendeirio maguta mena octane iri thiri ni undu wa kindu gitagwo the knock nimo matumaga ngari inoke ngari ri ya dithuru ri ikubatara octane iri thi kuringana na uria engine yayo yakitwo ri ni kuhota gucina dithuru ona octane iri thi. Are we together? Ngari ya beturu ri ikwenda octane iri o iguru tondu nayo uria yakitwo tondu yakitwo atia. What is the difference between petrol na diesel na engine na ngari ya maguru mana na ngari ni ya maguru mana wabe onyiti atiriri petrol nigetha ikinye kindu gitagwo self ignition ifataraga temperature iri iguru wa diesel diesel self ignition yayo ri gwicirie cinaga na kindu 210 degrees Celsius ni we cinagira petrol waga ni kuma na ku 250. Haya ukwenda ngwambire ya diesel ngari yaku ni ya ala tuthi ya petrol ngari yaku ni ya petrol ngari yaku ikaga atiriri nigetha icine na piston yana ngudi ino yakwa neno ni piston rod iri connected na crankshaft ni gikoragwo thikihano kihana kitare kinyamu kiria gikagwo piston gikia nikio gitagwo crankshaft ngari ri ya piston inya na nigetha i complete one circuit ri ithia maita mana ngari cia thiku ici ni 4 stroke piston ya bate ginya V8 ciothe ni 4 stroke ya bate lita ungenda gutara wega ri tarira piston nuthu ya bate 1 ha endekire thi ihituke 1 2 3 4 anyita ihura 4 stroke ngari ya petrol hindi ciothe ya gucia ya hura uguo ri gikaruga ino ngi riu thiaga uguo ni alternative nikio ire inya rui ya ore no gatigire ino iri thiri na ino ngi ya muico ikoragwo thi ciere ire thiri nacio cia gatagati ikoragwo iguru so ithiaga ici cia iguru irathi 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 nacio ici no irathi 1 2 3 4 no ku alternate ukirikia ni ukunyita wega muno ngari hindi ria yagucia uri ya petrol yagucia uri egucagia petrol itangi nayo oxygen ri citukanagira na kuguja citaingirite ha combustion chamber haha iguru wa piston uguo ngari ya petrol ingiragia riera na petrol hamwe
Nĩ wanyita no ĩkĩingĩra rĩ yagucio nĩ hinya wa piston na bado yatindĩkwo nĩ injector pump na kũrĩa. Nĩ wanyita ciaingĩra ciũkaga haha ũguo rĩ piston yuma igũrũ yagucia betũrũ na rĩera ciaingĩra ĩyo nĩ one stroke. Nĩ wanyita ya bata ya kerĩ ikaga nyamũ ĩtagwo compression iga compress betũrũ na oxygen hamwe. Wanyita ici ciaingĩra rita rĩa mbere cika hihinyĩrĩrio harĩa cylinder head igũrũ kuma block-inĩ nĩ piston ikahihinywo igacekeha piũ. You get it? Betũrũ na oxygen inyitanĩire harĩa igũrũ biũ ũguo. Wona yarĩkia ũguo rĩ ĩrĩ hakuhĩ kwambĩrĩria gũikũrũka rĩ plug ĩrĩa wonaga ũgĩkĩra harĩa ga plug kana kaumĩte harĩa betiri-inĩ rĩ gakarekereria kamwaki ta. No igua piston ĩrĩ haha gakarekereria kamwaki ta. Nyamũ ĩno nĩ ũĩ science ya primary kwĩraga atĩrĩrĩ matters expand when heated. Betũrũ nĩ expandaga mũno na rĩera nĩ expandaga mũno na tondũ nĩ ikinyirio kĩndũ gĩgwĩtwo self ignition levels rĩ ũguo ga spark kamwe ũguo gatathĩ gaka gaikagio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo plug rĩ nĩ kũimbaimbaga ĩgoka ĩgĩtindĩka plug na thĩ na ĩkagamba tu no ũigua ngari ĩkĩruma nĩ weo ũigua nĩ weo nĩ piston ĩkoragwo ĩgĩikio nĩ expansion ya betũrũ na kĩndũ gĩgwĩtwo oxygen. Nĩkĩo ona ngari yaku nĩ kanyamũ wĩragwo cenjie gĩtagwo oxygen sensor. Ũguo wona yaikio haha wona yatathĩkĩrio gatathĩ gaka rĩ nĩ kũimbaimbaga ĩgoka ĩgĩtindĩka piston na thĩ. Nayo piston haha ũguo goko gaikaire rĩ gagatindĩka kĩranga. Kĩranga gĩgathiũrũrũka ĩgacoka rĩngĩ na igũrũ gĩtogo gĩkĩ gĩatigwo rĩ ĩgakĩruta gĩgathiĩ kũ exhaust nĩ ho igua ũguo ĩrathiĩ ĩkĩruta ũguo igua namo mapiston mareka atĩa rĩu ĩyo nĩ piston ĩmwe rĩu ndĩrenda ũnyite inya the same process ya mbere ĩkagucia betũrũ na rĩera cikaingĩra. Wanyita ya kerĩ compression ya gũcompress rĩera na betũrũ ĩgaikĩrio kĩ ya spark ĩyo nĩyo ĩtagwo compression. Nĩ ũigua ngari nĩ tete compression tondũ nĩ ĩthirĩte tũringi tũrĩa tũhingaga compression gũkũ rĩ rĩu rĩ yatindĩkwo na thĩ nĩ kĩrugarĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga ngari ĩthiĩ kĩrugarĩ gĩgoka gĩkĩhiũria tondũ goko harĩ ũndũ gaikarĩte ũguo na rĩu nĩ ũndũ wa inertia rĩ ona kĩndũ ũngĩthiũrũrũkia rita rĩmwe ũguo no gagĩkĩrũgamaga rĩu nĩ gĩtigũgĩthiĩ gĩgĩthiaga ũguo. Rĩu nayo timing chain rĩ kana timing belt rĩ ĩkoragwo ĩgĩtaima piston ici ciothe inya nĩgetha igĩrĩire igũrũ nacio igĩrĩire thĩ nĩ ũndũ wa inertia na completion of all that. So rĩu piston twambĩrĩrie rĩngĩ ĩikĩrio itukanĩre na kũu nja wa itukanĩre nja wa engine itaingĩrĩte haha harĩ piston cingĩre piston na kĩ cingĩre piston-inĩ betũrũ na rĩera cingĩre icinwo cingĩre irĩ noru cihĩnjio piũ ihinyĩrĩrio harĩa igũrũ nĩ piston nako gaka ga spark gaikie thandĩ ta gaikũrũkie compression ĩyo harĩa betiri-inĩ ĩikie ta wona yahĩa rĩ ĩno ĩhiũrie kĩranga gĩgĩcoka na igũrũ rĩ ithe gũtiagĩtigwo ndogo gũkũ ndogo ĩyo ĩikio nĩ wĩwĩthia exhaust-inĩ. So hena piston 1 piston 2 piston 3 piston 4 ciothe ciĩkaga ũguo nĩkĩo ĩtagwo 4 stroke. Stroke 1 gucia rĩera, stroke 2 nĩ gũcina, stroke 3 compression, stroke 4 nĩ gũikia ndogo. Ĩyo nĩyo ĩtagwo 4 stroke nĩwe cinaga engine. Hĩndĩ ĩrĩa octane yanyiha rĩ thĩinĩ wa betũrũ rĩ nĩrĩo ũiguaga ngari ĩkĩgĩa na mithi tondũ ndĩrahĩa wega harĩa ĩraingĩrio ga spark rĩ ndĩragwata yothe ũguo nĩ ĩtigaga kĩ carbon residue ĩgatiga gĩkamboni hau tondũ betũrũ yagĩrĩire kũhĩa ĩthire. No ĩno tondũ ndĩrĩ na octane rĩ ndĩrahĩa yothe tondũ nĩkĩ octane yayo ĩrĩkũ nĩkĩ maguta maya mekĩtwo na marekwo ũguo nĩkĩ tutanoka hau rĩ
nayo ya dithuru it is very different from petrol. No ugithi na ngari ndungimenya, but it is very very different. Na kunene muno. Ndakwira ya petrol ikigucia ria mbere igucagia kina ki? Igucagia riera na petrol. Riu nayo ya dithuru ni opposite. Ndigucagia dithuru. Igucagia riera itheri, pure oxygen. Hatire dithuru ihamba kuhuthika. Stroke ya mbere ri igucagia riera itheri. Riera riri yagucia ri nikio wonaga ke engine kia dithuru ni giko gikinyeire ka undu uguo no wonaga ona ni kirito. Ona ngari ya dithuru githina guo ni uigua ni muthuri uratwarithia. Nginya uria ithukaga uguo ria indoringire. Nginya ikiruruma wahura cabi uguo ri. Nikiona nginya marori. Nginya marori no wona kiria indoringine. Gikiruga. Nginya ikirurumio ni uiguaga ni muthuri we. Riu nayo dithuru ri piston yayo yagucia ri ni riera itheri riingiraga hau. Na wanyita riera wona ria ingira ri ikiambata ri haha haguikagio spark ri yo ndikagia spark. Dithuru ni self ignition, self igniting, ndivataraga mwaki wa kumiakia. Ungimi compress na pressure iri iguru muno ri na ikinyire urugari uri urendwo wa 210 degrees no kugwate gwatage ri iki. Irio yiki uguo hatari mwaki muhuthiku. Dithuru ni mudaga ri iki. So wona yagucia riera riri ri ithe ndikiri na oxygen. Nigetha combustion ye take place ri ithe to nginya iko na oxygen na fuel. Fuel in this case it dithuru. Na oxygen ye ndikiri ho. Yagucio uguo ri igucagia ikagucia riera ringi muno. Igachoka ikari compress. Rigithi gukinya haria iguru ri ni igua nyamu cietagwo nozo. Cirutaga gaceti gaceke uguo ikagia vapor ya dithuru igaikiria pistoni iria ikuite oxygen igokwe kigwata pu igatindika pistoni nathi cha irio yiki hatari mwaki wa betiri uguo dithuru ngari ya dithuru ndifataraga betiri nigethe thie. Betiri ungithi ngari-ini ya dithuru uchomore betiri no iguthie fata wekire bombo mwaki just the pump guko kungiguothe ni kuhura uguo fostroke ya dithuru na wethiaga atia ria mbere ikagucia riera ikiambata compression ri igacemania na dithuru iria iri into very very tiny and vapored jet ciena hinya muno ni undu wa rugari uria wina guo nikio igwa ngari ya dithuru igituika bocine china endu igwaga china kou riu nikuo kugikora gwekihiuha nigetha riera riri hiuhe muno ri expand muno ri nario it is simultaneous nario ni rirambatio nayo dithuru haha iguru igokwo ikiminjirio igacho igokwo igitindika piston icio nathi piston nawe kahiuria kiranga ni undu wa inertia ri ciothe igakorwo no irathie uguo eno igikarita riayo eno eri first stroke eno second stroke eno eri uguo igokwo ikirikia fourth stroke ngari igokwo na tondu ina timing ri kiranga giki gia thiururuka ri gikahiuria bombo ya oiro na yo oiro eka lubricate gikahiuria bombo ya mai na yo ya mai iga cool. You get it? Riu octane ri andu cio makoro maciritie aria meciritie horo wa ngari ri na wiro cio wothe ri riu ri no rarutwo the seconds it is a millisecond. Riu kiria ri riu kindu gigwitwo octane ri ungiikurukia petrol ikuruke octane levels ogwe gushinagwo ni kindu gigwitwo spark plug ndingicina number 1 number 2 itige a lot of residue nikio igwa gokiuga ati ngari yo yakwa iratoga ndiranyuiria ngabeturu handu hatari hega ni octane levels iri thi ikaga kuhia uria yagirire. Number 3 overheating ukaigwa ngari yo ni ya hiuha excess ndiranyuiria maguta matari mega ngari iratoga nekahiuha ni tondu riri the friction ri na urugari uri oraikio ri ti uria wagirire. Octane maguta-ini ri ithiaga ku ithia riri ni uichi ni ukoragwo ho magacenjia uiagwo atiriri maguta matawa octane ri ni from 20 to 40 around there 40 50 ona utie mundu uthimaga tondu ndifataraga riri gu self ignite maguta matawa no nginya hutithie kindu guo nigetha magwata ifeturu to nginya ona kuigwa karugari haria ri no ekugira. So riu maguta matawa ri tuge ngirathi imwe ri ya maguta matawa mau ma ciringi 10
no beturu ngirathi imwe yuma ciringi 30 itiguo ungikorwo na maguta matawa ngirathi igire ne bia cigana ako ngirathi imwe ni 10 ni 20 ungikorwo na beturu ngirathi igire angiko ngirathi imwe ni 30 ni 60 riu mekaga atiriri ukoya maguta matawa ciringi 10 ugatukania na ngirathi igire cia beturu mothe ukendia na itu uguo kinya maguta matawa maria mauma ma 10 ri wendio 30 anyita faida kanene ha unjuru gukoro ha nayo ngari yaku ri ikaga na kindu gigwitwo siraji igekira kamboni ikanoka nao magatigwo na faida so that is exactly kama niko kamuthako karia uiguaga githako riu mateithika naki riu ngika ibecha bibesi inde no igua maguta magereirio kaiya fainere na matitukanagerio hau askuma gecoke mekaga atiriri isos wapi katari wira muru wa matereva oibethi jiwa na matereva maruta wira ucio matereva ona mauma kuria mauma ri mokaga handu ha guthie street mathiete beturu-ini ri moka makagerera handu twitaga irima wona magera irima ri agakwira nguite lita 1000 cia beturu ruta lita 300 uyurie na maguta matawa we gutigire piwa beturu na we ujikirire piwa parafini mugongo anyita nigetha mani baria ndundu becha ichire iguru ri ni ciakwa unengere na kyo urera irima ri kumbe ringi ni aratukanitie taia ina rakora ni piwa nake akawa gutheca maya piwa na muri no mathece cindano magikinya kuria Octane mo Japan okanga mo China ri kuna ngari yaku nayo riu ni ugwikambiriria gutogaga then ikoma faifo hardening of all the fuel pipes handu ha gutuika ri ugakoraga ni gucrack irakra na wa mihinya uguo ri ni gukaracuka irakaracuka to yagirire gwikorwo ri flexible ukuna yumagarite ni tena cuma thiini icio ru nicio effect cia maguta matare na Octane ya kuigana fiti